Kia gatho ni unyitaniri waku thiini wa ceceni wendete ya Kameme TV ni twagiukana rwiga rwimbebaine rwa maria twatinda tugikumathira muthenya wa umuthi thiini wa icigo-ini itiganite cia bururi uyu tugakihoka gutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru itikira ngunyite ugeni na mbere ndaya reke twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mutabruko wa mohoro. Mutongoria wa bururi William Ruto kwambiriria icera riake ria thiku inya mwena wa Gicũa-ini guku agitetera itua riake ria kwamũra atongoria kuma Gicũa-ini ndundu-ini yake ya minister. Mundu umwe kwandikithia cira igoti-ini akienda kurugamia kwamũrwo kwa ambunge na kiama kia ODM ndundu-ini ya minister kiugo undu uyu ni mugaru na gatiba iguru rigie wira wa mung'ethaniro wa kunyabara thirikari. There are even more idiots and more idiotic as those who try to take advantage of the whole scenario to settle political scores with those they don't support or those they have a problem with. Munini wa President Rigathi Gachagua gukirira mubunge wa Laikipia East Mwangi Kĩonjũri ni undu wa kumukuruhania na kwagagia na kwenda kuhagura thirikari ya President William Ruto. Na kiama kia arutani NAT kuria thirikari icokie ciringi bilioni 10 iria ciarengetwo bajeti-ini ya TSC thutha wa watho wa kigina guteanirio gikiuga undu uyu waya guthararia gukinyanirio kwa ikereka ria keri ria ngirimiti yao na TSC. Jitago Gathoni wa Ng'ang'a twina wagaki wa muthoni mutothiriri na njira ya ciiko tugikuihurira mutabruko witu. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni athiete na mbere na gutetera na kuhurira ndebe itua ria kwamũra atongoria a mwena wa mung'ethaniro ndundu-ini yake ya maminista kiuga riri ni ikinya riega ria kunyitithania Kenya hatari guthingata mithingi yao ya kinduriri kana kiuteti. Akiaria hindi ya kwambiriria icera ria kiwira ria thiku inya mwena wa Gicũa-ini, President ni atugiririe mitaratara iria aranireire ya kugacirithia utungata kuri muingi guthingatithia wigiririki hari uhuthiri wa kigina kia muingi undu umwe na kugacirithia bara ya kuhurana na ungumania. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ambiriirie icera riake ria thiku inya mwena wa Gicũa-ini na kurugoria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ cia Mombatha na Kilifi, kuria ambiriirie na kuheana ũteithio wa kĩmbeca kuri ikundi cia ategi a thamaki kaunti-inĩ ya Mombatha, ahingũra thoko ya Watamu, tabarĩra ya maĩ ya Baricho kaunti-inĩ ya Kilifi, na arĩkĩrĩria na kurugoria tabarĩra ya ũtambia wa thitima mwena wa Bamba kaunti-inĩ ya Kilifi. Ndio sababu mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya. Nikasema Wakenya wote waungane ndani ya serikali ya taifa letu la Kenya, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuweze kupanga vile ajira tutapata kwa hawa vijana, vile tutapanua biashara, vile tutaendesha kilimo na uvuvi, tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Akihuthira mweke uyu President athire na mbere kuhurira ndebe itua riake ria kwamũra atongoria mwena wa mung'ethaniro ndundu-ini yake maminista, akirigweta kiambiriria gia thabari ya kunyitithania muingi wa bururi wothe hatari guthutukania mithingi yao ya kinduriri kana kiuteti. Sisi wote kama Wakenya tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na wauliza watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munataka tutengane ama tuungane? Guko Gicũa-ini, President aramũrire uria wari governor wa Mombatha Hassan Joho ta minister wa wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maini, na Salim Mvurya ta minister wa wonjoria na iganda akiuga ni ehariirie kurutithania wira na Akenya othe. Guko uria urari minister wa Jeda Aisha Jumwa acokirwo ni thayo thutha wa President kwiranira ndekũmũtiga nja wa thirikari ona thengia ya kũmũbuta ta minister. Hii Pwani mimi hivi sasa si kila mtu wako. Mimi nataka hii Pwani hivi sasa sisi wote kutoka Lamu hadi Kwale
tusimame nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Hawa wangwana wawili kutoka Pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho watakuja kufanya hivyo hivyo. Na huyu Aisha Jumwa simuachi nyuma, nitampanga vizuri ili tuweze kutembea na yeye. Akihurira ndebe ndudu njeru ya maminista aria arikitie kwamura president athingatire muingi wa bururi kumanyita mbaru niguo kuhotithia ukinyaniria wa tabarĩra ũcio ũthii wa na mbere. Guoko akiuga ihinda nĩ ikinyu Kenya kũgĩa na ũrũmwe kũrũmĩrĩra njĩtũkano ĩrĩa ĩkoretwo kuo na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano ya mũingĩ. Mũrũgamo ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ atongoria mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Tunaweza kuwa na tofauti za kisiasa, na wala tofauti zetu za kisiasa sioni zikiisha leo. Lakini tusiwe na tofauti za watu. Tuweni na tofauti ya mwelekeo, lakini tusiwe na tofauti ya pale ambapo kwamba tunaelekea. Igũrũ rĩa maya mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie wĩrutĩri wake harĩ kũhũrana na ciĩko ciothe cia ngukumio bũrũri-inĩ. Akiuga mogarũrũku marĩa endekithĩtie ma kĩwatho marĩtigagĩrĩra macira mothe ma ngukumio nĩ mathikĩrĩrio na gũtuithanio ihinda-inĩ rĩtakĩrĩte mĩeri 6. Mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10. Na cira ũhandĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na kwamũrwo kwa minista na kuma kĩama-inĩ kĩa ODM gũkĩrĩkana kwamũrwo kwao nĩ gũgũthagathagia wĩra wa mũng'ethanĩro wa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari. Julius Ogogo ũrĩa nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũndũ nĩ wohandĩte cira ũyũ akiuga atĩ mũingĩ wa bũrũri nĩguo kũhinyĩrĩrĩka kumana na itua rĩrĩ. Mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Karibuni. Ona mbere ya minista na aria maramurirwo kuma kĩama-inĩ kĩa ODM ni President William Ruto maigĩrĩirwo kabirũ-inĩ nĩ mbunge. Rĩu mang'etheirwo nĩ kĩhĩngĩca igoti-inĩ thutha wa mũrũĩrĩri ũmwe wa ihoto cia ũmũndũ gũthiĩ igoti-inĩ akĩenda itua rĩa kũmatua maminista rĩteanĩrio. Julius Ogogo ũrĩa ũhandĩte cira ũyũ igoti-inĩ augĩte atĩ kwamũrwo kwa Hassan Joho ta minista wa wonjoria wa maaĩ-inĩ na wenji wa mahiga ma goro, John Mbadi arĩ wa kĩgĩna, Wycliffe Oparanya wa Thothaitĩ na onjoria nini na Opiyo Wandayi wa mahinya ma thitima na maguta kũrathiĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri ĩrĩa ĩhete mũng'ethanĩro wĩra wa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari. Akiamũra naya, President arahinyĩrĩirie atĩ arĩ na mũbango wa gũkinyanĩria wariĩ wa kĩũteti akĩũmba thirikari yake werũ na gũkoretwo na mĩario ya kwenda gũkuruhania atongoria a ciama ciothe iria ciũmbĩte Azimio, ona gũtuĩka atongoria amwe ũrĩa ũtongoragio nĩ Kalonzo Musyoka makoretwo makĩrũmakinia atĩ matikũingĩra thirikari-inĩ, no mwena wa ODM ũkoretwo ũkĩonekana kũiyũkia rĩtana rĩu rĩa President na gũcũngĩrĩria kwamũrwo kwao. The opportunity we have to work together across political lines, across different divisions, is much more greater than the challenge and the crisis we have in our hands. Tutoke hapa tukijua Kalonzo amesema ataanguka na Zakayo. Itaanguka naye. Kwa hiyo kama itaanguka naye wananisubiri ati niwe Attorney General, sijui niwe nini. Ya nini? Nilikuwa Vice President wa Kibaki. Niteremshe heshima hiyo ya Kibaki niende kuwa Attorney General. Haiwezekani. President William Samoei Ruto, go ahead and fill your cabinet. This team is not interested in being part of your cabinet. Ginyagia kwamũrwo kwao, Joho na Oparanya mararĩ anini a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, nake Wandayi ararĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ, gũkũ nake Mbadi arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM, na Ogogo augĩte atĩ gũkorwo kĩama kĩa ODM kĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kuga atĩ kwamũrwo kwa Anaya nĩ gũgũthiĩ mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 75 gĩa gatiba ya bũrũri. Wenzetu ambao wameamua kujiunga na serikali, wao ni uamuzi wao wa kibinafsi, sio uamuzi wa Azimio. Safari ya siasa ya upinzani tutakuwa nayo sisi. Sasa mwenye atakuwa akituongoza kwa hiyo safari itakuwa Kalonzo
Musyoka. Ihinda-inĩ ro rĩu mũingĩ wa Kilimani ũthingatĩtwo gũthondeka ndogo ya kĩũteti na Kalonzo arĩ njĩra ya gwĩthagathaga gũthondeka thirikari thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sisi tutaendelea tukiona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa kiongozi wetu na timu yetu ya wanaazimio kusimama nanyi wananchi kuendelea kuwatetea. Yeye ndio atatuambia zile hatua tutapiga kwenda mbele. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ okĩrĩire ambunge kuma Mount Kenya arĩa marahuthĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkinyanĩria matanya mao ma kĩũteti. Akiaria arĩ mathiko-inĩ ma Susan Keiro ũrĩa nĩ nyina wa mwandĩki wa ndudu ya maminista Masewa Njaũ kaunti-inĩ ya Laikipia, Rigathi augĩte kũrĩ na ambunge kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩ na muoroto wa kwĩyarĩra kĩũteti makĩhaka arĩa angĩ ndoro, akiuga gũtirĩ mũndũ wĩna rũtha rwa kuga atĩ president ndanarora ũigananu wa icigo, akĩũmba ndudu njerũ ya maminista. Twagomania ndudu ya maminista kũrĩ ambunge a kĩama kĩa ODM marayũkirie mĩeke ũteti wa ũigananu wa icigo ũkoretwo wĩhĩrĩire. Ũmũthĩ mathiko-inĩ ma nyina wa Masewa Njaũ ũrĩa nĩwe mwandĩki mũnene wa ndudu ya maminista mwena wa Nanyuki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia East, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ũmwe wa arĩa mokĩrĩire ateti kuma kĩrĩma na arĩa marahũthĩra mweke ũyũ kũhunjia njatũkano. I've seen many people, all sorts of analysts, which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. Rigathi arauga ndudu ĩno ya maminista ĩna ũthiũ wa kĩbũrũri na gũtirĩ mũteti mũtũme gũtarĩria gĩtũmi kĩa yũmbo ũguo. Akĩoneka gũcokeria mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũrĩ ũrĩa augĩte atĩ nĩ ambunge a kĩrĩma moririe president agucie Raila Odinga thirikari-inĩ. Rigathi augĩte ateti a mũthemba ũyũ nĩ andũ matarĩ na muoroto mwega na gĩcigo gĩkĩ. There are even more idiots and more idiotic as those who try to take advantage of the whole scenario to settle political scores with those they don't support or those they have a problem with. Trying to apportion blame, trying to say this and that. Those are even more idiotic than those idiots. Kĩũnjũrĩ akĩaria na ceceni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ augire atĩ gĩcanjama kĩa mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirio gũcinwo gwa gĩcunjĩ kĩa mbunge yakĩrĩirio nĩ amwe a ambunge kuma kĩrĩma-inĩ ona mũng'ethanĩro, na haha wena gĩkundi kĩngĩ kĩa ambunge kuma kĩrĩma makĩũria president aranĩrie na Raila itua rĩrĩa rĩarehire maminista na kuma ODM. Gachagua arauga arĩa marahũthĩra wara kũhĩngĩca gĩcigo gĩkĩ matiĩthiĩ haraya mũingĩ wa kĩrĩma nĩ gũthutũkania mana mĩhuhu. Let people know that Kenyans are also very intelligent people. People of this great country have come of age. They see from far, they analyze, and they know. As you speak of any situation, have tremendous respect for the people of Kenya. People are not foolish. There is no shortage of fools in this country. People are fairly intelligent and very analytical. And the ordinary Kenyans are ahead of us leaders. They know many things. Kĩũnjũrĩ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtongoria batoni ya gũkararia mũnini wa president Rigathi Gachagua na makĩria kĩrongoria rũciũ rwa gĩcigo gĩkĩ. Mũnini wa president ithenya-inĩ rĩu akĩoneka gũthiĩ na mbere kũnyitithania kĩrĩma. Kwa mũhiano nĩ acokeirie ngatho ũrĩa ũrarĩ minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u ũrĩa uma mathiko-inĩ maya. I want to take this opportunity to really thank Professor Njũgũna Ndung'u for your very outstanding performance at the National Treasury. I want to say we are very proud of you. As our son from this region, we know where you found our economy and your stewardship of the National Treasury. As you hand over to the new nominee, walk with your head tall. Mũnini wake minista mũnene Musalia Mudavadi augĩte nĩ kĩeha kuona ayuthi magĩkua mĩrũrũngano-inĩ ona wonjoria ũgĩtharara na rĩu arathingata ayuthi mahe mweke mĩario ya wĩiguano. Kenya ambao tutakuwa wazalendo, wale ambao tutajua kwamba ni vizuri hata tukiwa na shida tufate sheria lakini tusilete vurugu, na tunajua kwamba wale wenye bima wale wa kutoa insurance mara nyingi hawatatoa insurance kwa wale ambao wamepoteza katika ghasia kama hiyo.
Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Twetekerie tugithumure na riboti iyo ni tugucokereria wona twarikia kuoya nditi ndugagithie kuraihu. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigekuo. Andu makoragwo mena perception ya TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riria urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right, is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no ukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwa atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Unathira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ubatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matire runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigi maria maturigicĩirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Tugacokereria oro ringi ngakunyita ugeni muteteri wa ihoto cia o mundu Boniface Mwangi hamwe na Ngiana aria maraikitio ngono muthi wa ira gukirikana ni macabithirie ndumiriri cia maheni na guthararia thayo wa muingi hindi ya mirurungano ni marekereirio na ciringi 20,000 mbeca baribari o mundu. Akirekereria itua riri mucirithania wa igoti ria Milimani Gilbert Shikwe ni ateanirie ihoya ria mwena wa thitango ria kuhingira tano ya thikũ 21 niguo kurikireria uthuthuria wao, akiuga borithi matinaheana gitumi kiiganu mbere ya igoti rikinyanirie itua riri. Igoti-inĩ rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Gilbert Shikwe ni kwahũranĩria tano ihoto cia mũndũ nĩo Boniface Mwangi, Albert Wambugu, Robert Otieno, Pablo Chacha na Erod Franco makinyirio magũmĩirwo nĩ kĩhĩri gĩa thitango ciĩgemainie na kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ya mũthĩ wa ira. Mathaa-inĩ ma kiroko mwena wa thitango ni uhoire igoti ya tano aya mahingirwo kwa ihinda ria thikũ 21 niguo ukorwo warĩkĩrĩrio uthuthuria wao. Ihoya rĩrĩa rĩreganirwo narĩo ni mũcirithania Shikwe akiuga mwena wa thitango ndũnaheana itũmi njiganu na gwathana marekererio na ciringi 20,000 mbeca baribari o mũndũ. There are no compounding reasons from our side to
suffice the application to hold our clients for 21 days. Reasons being that in their application they've alluded that they've already confiscated the mobile phones. Our clients, as law-abiding citizens, in this instance complied with the police from the onset when they were arrested yesterday. Oira-ini wao hau kabere maabitha DCI makugite atano aya ni mathararirie mihango ya ukui gatagati-ini ka mucii wa Nairobi thutha wao kuhinga barabara na gucoka kuiga mathanduku mako na mitharaba ina maritwa ma andu aria makuire hindi ya mirurungano ya mumo wa Gen Z. Investigation relates to offense of false publication, taking part in an unlawful assembly and creating disturbance contrary to the relevant sections of the law. Oho nimerikanite kunyagia t-shirts na ifandiko cina ciugo cia gucogera ngui. Atano aya aria maraikirio ngono muthi wa ira mari barabara-ini ya Koinange guku Nairobi merikanite ni manyitire itemi mirurungano-ini mugaru na watho gucabithia ndumiriri cia maheni gucungiriria kiagago na guthararia thayo wa muingi. Appearance with witnesses which will clearly be fishing on the part of the prosecution because there are no witnesses. They are still conducting the investigations. Shiro yukagwetwo tariki 26 mweri ukite. Kiama kia arutani bururi-ini NAT ni kirutite mukana wa gukaiga miro yao thi angikorwo thirikari ndigukinyaniria ikereka ria keri iria ngirimiti yao ya uruti wa wira ya mwaka wa 2021 na 2025 kuria maiguithanirie nyongerera ya mishara ya arutani na gatagati ga gicunji kia 2.5 harĩ igana na 9 na gicunji gia 9 harĩ igana. One kurumirira kunyihio gwa kigina gia kamiti ya kwandika wira arutani TSC na ciringi bilioni 10 mbeca iria iratanyitwo gukinyaniria ikereka ria keri ria ngirimiti ino. Thiini wa ngirimiti ya uruti wira ya mwaka wa 2021-2025 gatagati ka arutani na thirikari, omwe wa maundu maria maiguithanirio ni nyongerera ya mishara na gatagati ga gicunji kia 2.5 harĩ igana na gicunji gia 9 harĩ igana. Ona kuhanura uguo wiguano uyu uhanite to kuringa ihiga thutha wa kamiti ya kwandika wira arutani TSC kunyihirio kigina kia mahuthiro thiini wa budget ya mwaka wa 2024-2025 undu uria riu urarakite arutani makiruta mukana wa kuiga miro thi. Ako mweri 31 mbeca chuti gukorwo icoketio the final phase. Ako marutani matigukorwo mahetwo arutani mwiharirie ino barabara ni tukuma na ciana ici ni igucoka muci ona turi na ruo rwacio ona twikite atia ndungihota guthomithia uri ndatheri ndungihota guthomithia utari kindu mondo tondu nawe uri na kana gaku urahe gya kuria. Thiini wa ndumiriri kuri nyumba cia mohoro kiama kia arutani kia NAT kiugite ngirimiti gatagati ga TSC na NAT yaiguithanirio na gwikirwo kirore na mitaratara iria yagiriire ikirumirirwo gukinya wiguano wao igoti-ini ria aruti a wira, na uguo ministry ya kigina ndiri na kihoto o giothe kwehereria TSC kigina kiria kirabatarania gukinyaniria ngirimiti ino. Thiini wa ndumiriri ino NAT yugite guteanirio kwa watho wa kigina mwaka wa 2024 gutifatie ona hanini kuhutia wiguano wao na TSC uria wekiranirwo kirore mwaka wa 2021. Ohoro turatorana na financial bill ya 2024 gukorwo ni raguire icio mbeca citu iriho to financial bill ire ariko 2023 ni ciatwikire factored na tukiambiriria no ri kwambiriria rugendo ngicoka otinirio gatagati na wonaga mundu cia kunyaraire aguthuire na agakwagira bata tondu uguo niguo turona. NAT riu irenda ministry ya kigina gucokia ciringi bilioni 10 iria ciehereirio kamiti ya kwandika wira arutani TSC kuona gutire mwena o wothe gatagati ga TSC kana NAT ikanjite wiguano wa ngirimiti ino. Hatigako hari hega to no muthenya uri ungi
arutani a JSS marathire bara ciana icio iratigwo ire ciki na ona kuhingio kwao gwa kuheo marua ma PRDP ona tui ati becha marua macio matihetwo. Mukana uyu ukite kiumia kimwe tu thutha wa kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET kwanirira kuingira mirurungano-ini kwambiriria tamu ya gatatu angikorwo ngirimiti ino ndigukinyanirio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Spika wa bunge ya kibũrũri Moses Wetangula nĩ anĩrĩire kamĩtĩ ya gũthũrima maminista arĩa maramurirwo nĩ President William Ruto mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthĩ wa kana kiumia gĩũkĩte na kũrĩkĩrĩra mũthenya wa kiumia. Hĩndĩ ya rĩanĩrĩra rĩa spika njikanĩrio ya mĩario nĩ ĩreyumĩririe gatagatĩ ka bunge kumana na gũcokio wĩra kwa amwe a minista arĩa matigithĩtio wĩra o ũndũ ũmwe na kwamũrwo kwa atongoria na kuma kĩama-inĩ kĩa ODM. Rĩu amwe a bunge arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno makĩhĩta gũkaregana na arĩa mangĩkorwo na maroro kana wagi wa wĩigĩrĩrĩki. Mwandĩki Tũgĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno. The business in online platforms. Mĩhang'o ya gũthũrima maminista arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto ndundu-inĩ yake ya aminista nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia twerekeire. Ũũ nĩ thutha wa spika wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula kũrugũria kamĩtĩ ya bunge 20 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere. You are a member of the vetting committee. Kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ spika arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake arĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Gladys Bosholei. Gũkũ mũtongoria arĩ aingĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani Ichung'wa arĩ ũmwe wa amemba. The Committee on Appointments is expected to immediately notify the nominees and the general public, commence the necessary approval hearings, and table its report in the House soonest to enable the House to consider the nominees within the stipulated timeline. Abunge megũteithanĩrĩria na hamwe na David Pukosing kuma Pokot South, Mishimboko kuma Likoni, na Isula Leisuda kuma Samburu West na munini wa Speaker Gladys Bosholei ta munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno. Mĩhang'o ya gũthũrima maminista aya ĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria wakana kiumia gĩũkĩte, ĩkĩambĩrĩria na Profesa Kithure Kindiki ũrĩa ũthukĩirwo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ agĩthũrimwo thaa 2 cia rũcinĩ, akĩrũmĩrĩrwo nĩ Deborah Mulongo wa ũgima wa mwĩrĩ thaa 4, Alice Wahome wa mĩgũnda agĩthũrimwo thaa 6, gũkũ Migosi Ogamba wa gĩthomo agĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno thaa 9, thutha ũcio Soipan Tuya wa ũgitĩri wa bũrũri agĩkinya thaa 11. Toko nĩ angĩrethire mũndũ ũtarĩ na gĩtĩ aikarĩire nĩguo tũtikareherwo ngarama ya by election koko mweshimwa wa Ndai arakiuma no tũrĩ o hau rĩ mũmbunge ũmenye maitho nĩ merĩ maitho nĩ ithuĩ tũrorete Gen Z na mamirinia na andũ a kawaida o ũrĩa maugĩte kana watatimiziwa kana gũkũhana atĩa. Wenda ndĩmwĩre nĩ mũramenya nĩ tũrathiĩ gũbeti ma CS nĩ tũmoka bunge no tũkũmarora na mwĩtĩkie mũtiathurire tũrimũ andũ arĩa me bunge nĩ mũrona rika na ti andũ matarĩ athomu tũrĩ athomu ũguo tũkũrora tũrute wĩra kahinda ga siasa goka nĩ tũgoka na hau haragĩire thirikari ya muungano na tũtingĩgirĩrĩria umenye nĩ gũthiĩ rĩngĩ ihutie PSs ithuĩ ũrĩa tũngĩthaitha president tũmũthaithe mũno ona tũgĩcenjagia maũndũ marĩa mangĩ mothe PS witũ wĩ ha ũgwĩtwo Mbũgua ũcio ndakahutio ona okorwo arĩa angĩ othe nĩ makũhutio Mbũgua nugo tũnyitĩrĩire maũndũ ma barabara. Wagatano mĩhang'o ĩno no ĩgathiĩ na mbere kũrĩa Margaret Ndung'u wa ICT agĩkinyia akĩrũmĩrĩrwo nĩ Andrew Mũhĩa wa ũrĩmi, Eric Muga wa maĩ, thutha ũcio Aden Duale wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie, gũkũ Davis Chilchil wa ũkui agĩtiriha mĩhang'o mũthenya ũcio. Ũthũrimi ũgathiĩ na mbere Jumamothi na kiumia kũrĩa John Badi wa Kĩgĩna, Salim Vuria wa Wonjoria, Rebecca Miano Gendi, Opio Wandai Mahinya, Kipchumba Murkomen mathako, Hassan Joho Wenji wa mahiga magoro, Alfred Mutua wa Leba, Wycliffe Opara Nyatho Thaitĩ, Justin Muturi ũruti wĩra wa mũingĩ na Stella Soi magĩtiriha mĩhang'o ĩno. Somebody writing saying if members of the ODM party are appointed to government they are going on their own. We met and resolved so. Order. Rĩu Akenya marĩ na kamweke ga kũheana maoni mao gũkinyĩria tarĩki 1 mweri wa kanana. The committee to which such nomination is referred shall consider the matter and table a report in the House within 28 days. Everybody thinks that Parliament has been under state capture. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Is that he was
Nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũikĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, koguo ndũgagĩtegeture mũtambo ũcio. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Ĩĩ no wende andũ arĩa makurigicĩirie, arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Ndaciarirwo na wathe ndĩ mũnini. Kuri andu manyararite muno andu mena mawathe na kuri andu angi nao metha nyingi muno. Wambe witikire ati nie ndina wathe na ni wathe utagacenjia, nie ndirigagirira ati ni ngamera magu. I am a living testimony. Gitagwo Martin wa Janeti, thabari ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ikoragwo ĩgĩũka haha ukamenya kihonia na ugathikiriria na ugateithika. Ni tondu ki ndikũrehagĩra ndungata ya Ngai. No ũkorwo ũrarĩo nĩ ũndũire na wĩ mũhonoku na nĩ wendete Ngai. Gĩthima kĩa muoyo nĩ kũhe mũndũ mwĩhoko. Sema nĩ ndĩ nĩkĩekire. Ingĩhota kũmenya tondũ ndwari ĩno nĩ ndwari ya kĩĩmũthĩ. Na ithuĩ nĩ twagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere, bodi ya kũramata wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ TBK nĩ yugĩte nĩ kuongerera namba ya endia macani gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ya kwandandũra thoko ya macani ma Kenya gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na thoko-inĩ ingĩ cia kĩmabũrũri. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ĩno Willy Mutai arĩtio hĩndĩ ya kũnyabara ithurano cia mũrũgamĩrĩri wa bodi ya KTDA itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩ riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mathew Ndung'u. Arĩmi a macani bũrũri-inĩ rĩu marĩ na mwĩhoko mũnene wa kũgacĩra kwa ũrĩmi wao thutha wa rũhonge rwa kũramata wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ TBK kuonĩrĩra itanya rĩa kwandandũra thoko ya macani ma Kenya mabũrũri-inĩ mangĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Willy Mutai augĩte namba ya endia macani ma Kenya nĩ kuongererwo na njĩra nene nĩguo kũhingũra thoko cia macani makĩria ũndũ ũrĩa ũtanyitwo kũgacĩrithia thogora na thogora wa macani. Juzi tulikuwa tumetoka soko ya China na tumesign ile kandarasi ya kuuza chai inaitwa intent to sell tea in China. Na hiyo ya kusema kwanza hii chai yenye tunaita orthodox mwezi jana imeenda around 7,000 bags
Akĩaria gĩthĩinĩ kĩa macani gĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mũmemba wa bodi ya KTD gĩtaro-inĩ gĩa Zone 1, Mũtai ehinyĩrĩirie mogarũrũku makĩria nĩmegũkinyanĩrio sekta-inĩ ya macani arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩakenerera thigino yake. The chai trading wataweza kuwekeza na kampuni inaitwa Charlie Tea from China, na hiyo kiwanda itakuwa inaipambi in kitu kama 20 billion for value addition and selling to the markets where we are not selling. Hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ Gabriel Kagombe nĩ ũiyũkirie ũhotani na kura 17 akĩhota ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA bũrũri-inĩ David Shaw ũrĩa ũiyũkirie kura 14. Kagombe akĩranĩra kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi na wendia wa macani na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩagunĩka makĩria. Kenya ikorwo na kĩndũ kĩmwe yũĩkaine ũhoro wakĩo gĩtagwo macani, na ũigĩrĩrĩki ũrĩa twĩna guo thaa ici na andũ arĩa matongoretie T-Board na andũ arĩa tũgũtongoria KTDA nao nĩ atĩ no nginya Kenya ũhoro wa macani ukorwo niguo namba ĩmwe, nginya president agakorwo kwa kĩaria maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũhoro wa macani namba ĩmwe. Kagombe ahinyĩrĩirie mogarũrũku makĩria nĩmegũtabanio arĩ hamwe na kwambatĩria ikĩro cia macani ma Kenya nĩguo gũtigĩrĩra nĩmamatha thogora mũnene makĩria thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Twĩna thoko na twĩna macani maingĩ mũno, na no nginya twanjie gwetha industry ingĩ cikwanjia ku absorb macani maitũ. No nginya twanjie gwetha maũndũ disruptive, no nginya twanjie gwetha taru kwĩna andũ mathondekaga macani numo mathondekaga wine, mathondekaga cosmetics, mathondekaga indo nyingĩ. No nginya twanjie gwetha thoko tofauti na ũrĩa tũrethaga hau kabere. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arũgamĩrĩri matiganĩte a matinga na arĩa mahoete arĩmi gwĩkĩra kĩo makĩria mĩgũnda-inĩ yao na gũtigĩrĩra nĩmarĩma na kũgetha cai wĩna ikĩro cia igũrũ. Metĩkĩre gũtua macani mega, mbeca nĩmekuona mbeca. Ona rita rĩ bonus ndĩ sure no tũtigũkorwo haha twarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no tũkorwo tũmwagĩire mbeca irĩ igũrũ ũcio twarĩ nacio. Arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ morĩtio kuongerera kĩo mĩgũnda-inĩ yao rĩrĩ thogora wa macani wĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Kuma itinga-inĩ rĩa Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Ahũri biacara gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa nyama mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩmamenereirie ikinya rĩa thirikari ya kaunti kũmeheria gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ nĩguo kũhe kanya waki wa nyũmba cia raithi. Matongoretio nĩ seneta wa Nakuru Tabitha Karanja, atongoria hamwe na onjoria maugĩte matigwĩtĩkĩria mũbango ũyũ gũthiĩ na mbere, makiuga kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ marĩ na matanya ma kwĩgwatĩra mũgũnda ũrĩa ũriganĩtie na gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩrengeire onjoria ya maĩ arĩ ta njĩra ya kũmarutũrũra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ. Itua rĩa thirikari ya kaunti ya Nakuru rĩa kwenda gũthamia gĩthĩnjĩro kĩa Naivasha nĩguo kũhe kanya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ no rĩthiĩte na mbere na gũtũngia ũregani mũnene nĩ atongoria hamwe na ahũri biacara arĩa marutaga gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ, seneta wa kaunti ĩno Tabitha Karanja augĩte mũgũnda ũyũ na ũrĩa nĩ wa mũigana wa ĩka 55 nĩ ũiganĩte gwakwo kĩharo kĩa mũingĩ hamwe na nyũmba cia thogora wa thĩ hatarĩ gũthamia gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Imeoccupy 55 acres. Mumenyonyesha vizuri sana. Padi muko ni 15 acres. Ile ingine ni 40 acres. Kama CC anasema tunataka kujenga stadium, nyinyi amkatazi wajenge kwa hiyo 40 acres. Stadium ya Nakuru ina occupy 23 acres. Kwa hivyo hata wako na more than the 23 acres. They hata wanaweza jenga stadium mbili. Oho Karanja nĩ ugĩte nĩ agũikia ihoya thĩinĩ wa bunge ya Senate nĩguo ĩingĩrĩre ndũgamano ĩno kuona gĩthĩnjĩro gĩkĩ gĩkoragwo kĩhoketwo nĩ makĩria ya andũ 10,000 na ũguo kũhingwo gwakĩo gũgũkorwo kũrĩ igũtha inene harĩ biacara nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwa hivyo mimi nimechallenge governor kuja hapa kwa sababu yangu sasa niko na all the report hapa. Yangu unajua as a senator ni representation, itaenda kwa Senate, nitapeleke mjadala, mutaona senator governor akiitwa wapi? Pale. Mwena-inĩ wake Peter Njogu na ũrĩa nĩ mwonjoria kuma gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ augĩte kwĩna gĩkundi kĩa andũ meyũmbĩte nĩguo megune na mũgũnda ũyũ kuona ona thirikari ya kaunti ĩno nĩ mahingĩire maĩ arĩ ta njĩra ya kũmahamũrithia kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Kwa hivyo tunaambia county government ikuje hapa itupatie shamba yetu badala ya kushinda tukigharamia
koti na maji sisi hapa hatuna. Mĩario ya Njogu nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Peter Waweru ũrĩa ugĩte itanya rĩa thirikari ĩno nĩ kũmathamĩria wodi-inĩ ya Mirera ĩrĩa ĩrĩ kilomita 20 kuma taũni-inĩ ya Naivasha na kũrĩa waki wa gĩthĩnjĩro kĩu wambĩrĩirie. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũkorwo wĩ mũhĩnga mũnene makĩria harĩ ahũri biashara. Hiki kichinjio ni kichinjio ambacho kimefaidi wakazi wa Naivasha kwa njia kubwa. Na hii ndio njia pekee ile president wetu alikuwa anahisia nayo ya bottom up, kujenga kutoka chini kwenda juu. Ona kũrĩ ũguo, mĩario-inĩ ya hau kabere ya CEC wa mĩgũnda Naikuru John Kĩhũga augĩte mũgũnda ũyũ o kuma kĩambĩrĩria wathukĩirwo waki wa kĩharo kĩa mathako na kĩo gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo Mirera. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 26 kuma itũũra-inĩ rĩa Karira, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wonekanire nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩrũgũya thutha wa gũkorwo orĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Kũringana na famĩlĩ yake, James Macharia ahũrĩirwo thimũ nĩ andũ matoĩkaine mũthĩ wa Jumamothi makĩmwĩra macemanie taũni-inĩ ya Ngurubani kũrĩa athire na nduthi ya mũratawe na ndaigana gũcoka. Kuma hĩndĩ ĩyo makoretwo makĩmwetha na matigana kũmuona. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya nĩkuo mwĩrĩ wa James Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 26 wonekanire thutha wa famĩlĩ yake gũkorwo ĩkĩmwetha kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Kũringana na mamawe Simon wa Njohi Karĩu, Macharia orire mũthĩ wa Jumamothi thutha wake kũhũrwo thimũ nĩ andũ matoĩkaine makĩenda macemanie mwena wa Ngurubani, nake akĩoya nduthi ya mũratawe agĩthiĩ gũcemania nao atekũmenya ũcio nĩguo warĩ mũthenya wake wa mũthia. Twageria gũtureci ũhoro wa bikibiki ĩrathiĩ tũgathiĩ tũkaga njĩra. Gũkũ thibitarĩ twoka twerwo arehirwo nĩ andũ a wendi mwega kwĩ mathaa 9 cia ũtukũ na agĩthondekwo agĩkwo first aid na harĩa tuĩkire wa gũtwario nĩ mwĩrĩ makĩria agĩtuĩka wa gũtwarwo thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya. Macharia arakoretwo arĩkia mathomo make thukuru-inĩ wa NYS, ũrũgamĩri wa thibitarĩ ũkĩmenyithia famĩlĩ yake atĩ atwario thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ atekwĩigua na arĩ na nguraro njũru nĩ andũ matoĩkaine na agĩcoka gũkua arĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Akiuma nyũmba athire ena bikibiki arĩ nayo ona yarĩ njerũ bikibiki ĩyo, na arĩa acokire kuonekana kana kũrĩa arĩ thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ kũrĩa athondekirwo agĩcoka kũribao thibitarĩ wa Kĩrũgũya. Ndokire ndarĩhirwo ena bikibiki ya hijackirwo kũrĩa marĩ na yarĩkia kũhijackwo mwana ũcio akĩũra na akĩũra. Rĩu tũracokire kũigua nĩ oragĩtwo noragwo nĩ kwagĩte njĩra. Rĩu famĩlĩ ĩno ĩrathingatithia kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane na arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ makorwo magĩikio ngono. Tũgũkĩte gũkũ Kĩmbĩmbĩ nĩgetha kĩhoto kĩa mwana witũ kĩoneke, tondũ twĩna ruo mũno nĩ tondũ wa mwana ũcio nĩ tũramwendete, na makĩria mbeũ njĩthĩ ona nĩ tondũ wa kũmahoera Ngai nĩgetha Ngai ithe witũ atuĩke wa kũmonekanĩra, nĩ tũrĩ tũraigua ruo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tũgĩthiĩ na mbere, kũgathĩkwo kwa macini cia kĩrĩu thibitarĩ-inĩ wa Kandara ũtanyĩtwo kũhe thibitarĩ ũyũ ũthiũ mwerũ hamwe na kũgacĩrithia ikĩro cia ũrigitani na njĩra ya mwanya. Macini icio itanyĩtwo kũnyihia mathĩna ma ũrigiti kũrĩ aikari a Kandara kuona marathiaga thabarĩ ndaya gũcaria motungata ma ũrigitani. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa thibitarĩ wa Kandara kũgathĩkwo macini cia mwanya cia ũrigiti nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Chege Njuguna. Aikari maugĩte marakoretwo magĩthĩnĩka kwa ihinda kuona arwaru arĩa marabataraga ũtungata wa macini maratũmwo thibitarĩ wa Murang'a na Kenyatta. Rĩu kũgathĩkwo kwa macini ici ĩkĩnyihia mĩhĩnga ya gũthiĩ kwetha motungata kũndũ kũngĩ. Gũtirĩ ũhoro wa gũthiaga Maragwa, Thĩka
tũrĩũkaga gũkũ ithuothe ciana citũ andũ aitũ othe gũkũ. Niĩ ndĩ ũmwe wacio mathiĩte Maragwa Cubita ndoka ngĩtũmwo Murang'a mwana hũrwo mbica ya mũtwe tondũ oxygen ndĩakinyĩte mũtwe. Ndacokia ngatho ngamwĩra nĩ atwĩkĩte wega tondũ nĩ tũrathiaga kũnene mũno na ndaninire wiki 2 Maragwa ngĩcoka ngĩtũmwo Murang'a nĩ gũtũrehera macini cia kũrinda ciana na gũtũrora macini cia ngoro. Wa mbere nĩ tũkũmũcokeria ngatho mũno tondũ ũcio nĩ ũndũ mwega. Tũrathiaga kũnene tũratũmagwo Maragwa tũgatũmwo Thĩka na rĩu tũrĩũkaga gũkũ. Kũringana na mũmbunge wa Kandarasi Njũgũna augĩte macini ici nĩ ciete thibitarĩ ũyũ ũthiũ mwerũ amu rĩu thibitarĩ ũyũ nĩ kwambatĩra nginyagia gĩkĩro kĩa level 4. Ndĩna gĩkeno kwĩra andũ a Kandarasi matigacoka rĩngĩ gũthiĩ Maragwa kana gũthiĩ Thĩka. Macini icio ciothe ngoretwo ngĩrera andũ aitũ a Kandarasi ciothe ciĩ gũkũ na nĩ ndathiĩ through na twathiũrũka thibitarĩ yothe na nurses na nĩ tuona atĩ macini icio ciothe nĩ iraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho ongereire na kuga motungata ma ciana iria iciaragwo itakinyanĩire nĩ ũrũmbũĩtio hamwe na atumia aritũ arĩa kumanagia na rĩu megũthirwo nĩ hahũ rĩrĩa maratanahĩrwo ciana. Ona ũngĩheo mwana heo atakinyĩte ũratũmagwo na kũnja. Rĩu njuge Kandara tũtigatũmwo rĩngĩ na kũnja gĩtũmi nĩ tondũ ona macini icio ciĩtagwo cia incubators cia kũrĩa mwana igagwo rĩrĩa aciarwo atakinyĩte. Macini icio ciothe twĩnacio gũkũ. Ndia ciana ina nginya itanda, hena itanda njerũ na nĩ ciokire nyingĩ mũno, koguo every ward ina itanda cihũrĩte kũu na in case of other wards tondũ nĩ tũrathiĩ na mbere na gwaka nĩ tũkuongerera beds kũu na tũhote gũteithia arwaru aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Nĩ ngatho Gĩtaũ wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie tũikĩrie oro rĩngĩ na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wĩgĩre mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciĩgamba. Ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu reke tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa.
venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi Rauda akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Aberu Chwadi nafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria tũgacemania nawe thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro tũingĩre iharo-inĩ citũ. Na timu ya bũrũri ya mũbira wa gonya ya athaki 7 mwena Shujaa ĩgacemania na timu ya Samoa mũthenya wa rũciũ ngucanio-inĩ ya gwetha namba 9 wa mbĩtĩka cia mwaka ũyũ cia Olympics iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Faranja. Shujaa maragatire tigiti thutha wa kũhota timu ya Uruguay na pointi 19 kwa pointi 14 thutha wa ndagĩka cia kuongererwo thutha wa ngucanio no kuma draw. Shujaa marathakire nja wa ngucanio cia gwetha ngũga thutha wa kũhotwo ngucanio-inĩ ciothe cia gĩkundi kĩao kĩa B. Ngucanio no ĩkambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ mathaa-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ. Large man who can move down the sideline with grace and style. They've got advantage here. And look at them just taking it on the outside. Patrick Adongo, just a little bit of a glimpse of space and then the speed to burn this former track superstar. Lights up Stade de France and wins it. McKenna. Mũhotani wa ngoga ya mũtwarithia wa ngari mwega wa 2014 Nikhil Sachania nĩ amũkĩrire ngari njerũ mũthemba wa Ford Fiesta Rally 3 kuma kũrĩ bengi ya KCB. Sachania na mũteithĩrĩria wake Deep Patel makuruhanirio mutino-inĩ kana mitino-inĩ mĩũru hĩndĩ ya mashindano ma mwaka ũyũ ma World Rally Championship makĩhũthĩra ngari mũthemba wa Mitsubishi Evo X, ngari ĩrĩa arahũthĩrĩte kwa mĩaka 7 na noyo ahũthĩrĩte kũrĩkia arĩ namba 3 mashindano-inĩ ma mwaka mũhĩtũku ma kĩbũrũri ma National Rally Championships na namba 19 mũrũgamo-inĩ wa atwarithia othe. I don't have many words to say, but KCB has been a lifesaver for us. They've supported us through almost 3 WRC events and a whole KNRC event for the last year where we won the Group N Championship. Without their support, there's a lot of times where we thought we wouldn't do any WRC events. Take it the one of last year and this year. Their support has been immense, and I'm really happy that they've managed to come forward and put some sponsorship towards the car in acquiring this new car. Means a lot. We know how the economy is right now, and with their support, at least a lot of us who've got this passion to push forward, KCB are there to support us. The only paraplegic rally driver in Kenya, and I believe in Africa, especially with the teams participating in the RC, it's very important for us. The brand is for people for better, so making sure that anyone, regardless of who they are or how they are, able to participate in different things, for as long as they're talented, they should have that opportunity. Na ngucanio cia rigi ya bũrũri ya mũbira wa gonya ya athaki 7 mwena ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na ikereka rĩa mbere rĩa Christy Sevens iria igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa RFUA Grounds. Timu ya KCB arĩa nĩyo ateteri ya gĩkombe gĩkĩ magacemania na Non-Script Homeboys na Impala RFC
gikundi-inĩ kĩa A gũkũ nakĩo gĩkundi kĩa B gĩgĩkuruhania Kabras Sugar, Nakuru RFC, Kisumu RFC na Catholic Monks. Strathmore magacemania na nyiti ũgeni a mbĩtĩka ici Kenya Harlequins, Black Blood na Daystar gĩkundi-inĩ kĩa C, nakĩo gĩkundi kĩa mũthia kĩa D, Menengai Oilers, Mwamba RFC, Masinde Moliro na thukuru wa Eldoret Mathimane Shoka. Haya twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩtirihĩra hau mũtambũrũko witũ wa mohoro tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie gũkũihũrĩra mũtambũrũko ũyũ wa mohoro. Tũgagĩcokia ngatho kũrĩ Gĩthua-Koine ka Macharia ũrauga ũratwĩrorera kuma Mathioya mwĩna mamu wa Nyungena na your dad Mr. Koine. Thengio nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Githoma ndũmĩrĩri ingĩ haha. Esther Wanjiru, Francisca Wangui, Jennifer Nyawĩra, Jacqueline Kenyua, Dylan Karemi, Carolina Dan wa Total me Kĩrũgũya itũra-inĩ rĩa Kabonge. Tũgagĩcokia ngatho Mr. Kathwe Mũtitũ na Mathenge ithe wa Martin itũra-inĩ rĩa Kĩawa Rũgũrũ. Isaka Gashima, Mĩrĩ Wanjiru, Patrick Gashima na mũtumia wake Frida Gashima nao me itũra-inĩ rĩa Mũgwandĩ. Zakaria wa Ciondo arĩ mwena wa Kĩrũgũya. Peter Mũcangi arutagĩra wĩra mwena wa Kĩrũgũya marĩ hamwe na mũtumia wake Esther Wanjiru wa Mũcangi nao me itũra-inĩ rĩa Kĩmandĩ. Ithe wa Maina, nyina wa Maina nao me itũra-inĩ rĩa Barisho. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria Sam Kush kuma Naikuru. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ itũ ya Kameme TV, kũhĩtũkĩra Facebook. Gerald Wahome kuma Naivasha Mololine, thengio mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Aya, hau niho gukorwo ngiambũrĩra hema itũ ya mũtambũrũko wa mohoro. Tabarĩra ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra nĩ ya Kĩgoco Live. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na wĩroreri mwega na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Tũkũ mwega, Ngai njega.